Ĩ kaĩ we ũkĩrĩ ũ mũcokanĩrie na Ngai, nyũngũ ndĩngĩũria mũmĩũmbi wakĩnyũmbire ũũ nĩkĩ, nũ ũcio ũngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte, nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni. We wĩtagwo ndũrĩ wake nĩwe ũgatuĩka wake, mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende atuĩke mwendwa wake, mũndũrũme ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake, mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, Ngai witũ aromũrathima. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga nũũ ũtũmaga kure, agatũma kware, nũũ ũtũmire gũkĩe, atũma riũa rĩrĩ rĩare na nowe ũrĩtũmaga gũtuke. Riũa rĩrĩ rĩthiĩ rĩingatwo nĩ ũtheri nayo nduma yũke. Ngũragia nũũ ũngĩoya guoko na igũrũ hau angararie anjĩre ũhoro ũcio ndĩraheana ti wa ma. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũgatũshare na mũgatũraikĩra na mũgatũhihinyĩra ngengere ya notification bell, na inyuĩ mũhihinyaga rĩtwa rĩu rĩtagwo gwĩtagwo gũ subscribe. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo mwarimũ Ruco augaga ũngĩona yandĩka D mũico menya nĩ wa subscribe, na rĩtwa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ itune, nĩ rĩkoragwo rĩ rĩirũ na nĩ kũrĩ nginya ona rĩa blue. Ngai witũ akũrathime we woyaga kĩara gĩaku gĩgathiĩ gathabarĩ o kau kanini nginya rĩtwa-inĩ rĩu ũgatũhihinyĩra. O mũthenya o mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩ ngoretwo ngĩũka na mũtungatĩri Cama, na nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ hatarĩ kĩgathi na hatarĩ kũrutaruta kana kuongerera, thimũ cia na nja na nginya thimũ cia gũkũ gwitũ, na mũno mũno mũtungatĩri nĩ ũrerorwo kũrĩa Finland na njĩra nene mũno, Jeremani, UK, Gĩtarĩ, Malindi, kũrĩa andũ marakwĩrorera na njĩra nene mũno, Kĩrũgũya, nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno na andũ magakĩũria ũcoke, na nyambe ngũcokerie ngatho na gĩtĩo mũno ndĩnyihĩtie nĩ tondũ wa gũgwĩta ũgetĩkĩra gũka. Nĩ ũnjĩragĩra thimũ-inĩ atĩ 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 he ciugo ũnjĩraga atĩ kwĩ hĩndĩ ya gũkuo nĩ kĩ? Kwĩ hĩndĩ ũkuaga kĩheo. Kwĩ hĩndĩ ũkuaga kĩheo. Kĩagimara nakĩo gĩgagũkua. Nakĩo gĩgagũkua. Yes. Na ngwĩciria kĩheo nĩ ũgĩkuaga hĩndĩ ya mathĩna, ũrĩa ũrahacu. Yes. Maũndũ marĩa mothe ũragerera. Ndagĩka ya mũico wagimara nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Na ũgatuĩka wa gũkua kĩheo kĩu. Wa gũkua nĩkĩo. Wa gũkuo nĩkĩo. Gĩgagũkua rĩu. Yes. Ũkarĩaga na ũkanyua ũhurũkĩte. Yes. Ngai witũ akũrathime mũno, tondũ ona ndakwĩra tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ, ũranjĩrire kambũri so long as tũrathiĩ kwarĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega, no ndũgamie maũndũ makwa ndagĩka cigana ũna, njũke twarĩrie andũ, njoke nĩthire cuguri ciakwa, na nĩ njũĩ mũndũ mbicĩ. Perfect. Nĩ njũĩ nĩ wĩhoketwo nĩ andũ aingĩ arĩa Ngai akwĩhokeire. Ngai akũrathime mũno. Amen. Nĩ kwenda ũgeithie andũ aya briefly, ũkĩmaririkanie tũrĩ o kuo kana ũrĩ o kuo, nĩgetha twambĩrĩrie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Karibu sana. Thank you my brother. Yes. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya nĩkĩo kĩigaga. Yes. Na niĩ hakwa njĩtagwo Pastor Bishop Shama. Yes. Na ndĩ mũthuri gwakwa nyũmba ti itũra. Yes. Nĩ ndĩ mũtumia ũmwe. Yes. Nĩ ngũmũgeithia etagwo Esther. Yes. Na ciana ciakwa nyendete. Nĩguo. Shama. Yes. Shalom. Yes. Sherry. Yes. Charlotte. Yes. And Charlene. Yes. Othe nĩ Sha. Nĩ Sha Sha. Sha Sha. Ehe. Na ndĩkĩrĩ mũtuge nĩ Ngai tondũ no aiguo na acio a mũico nĩ mahatha. Icio nĩ mahatha. Na nĩ mbegũ icio itionekaga mũno. Ti nyoneki. Ti nyoneki. Na njikaraga kũrĩa gwĩtagwo Limuru. Limuru. Kaingĩ ngoro yakwa nĩkuo ĩkoragwo. Tondũ nĩkuo andũ aku marĩ. Nĩkuo andũ akwa marĩ. Very true. Ona Ũtonga noguo. wa mũndũ rĩ ti mahiũ. Ĩhĩ nĩ mũtumia na ciana. Aya. Nĩguo. Atĩa we? Ona eulogy tũkĩandĩka eulogy rĩ, hatiandĩkagwo atĩ mĩto kana nyũmba iria watiga. Andĩkagwo ũtonga waku nĩ atiga mũtumia na ciana. Na anake maragĩtonga mũno gũkĩra athuri. Rĩu indo icio nĩ cito-, nĩ, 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 okay, icio nĩ, nĩ cia gũteithia mũtũrĩre ũthiĩ narua. No ũtonga wa mũndũrũme nĩ ciana na mũtumia. Ĩĩ, that is your wealth. Ũguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mũtumia na ciana. Wĩ mũkũnũi wa biũ ona nĩkĩ ũrathũkũmĩra? Ndemwe tu. Ĩĩ, ona ndũĩ ona rũgano rũkĩandĩkwo tiga nĩ andũ mageragia kũgemia wagĩrĩirwo gwĩtwo mũimwo nĩ irĩ. Njiguaga nĩ mahũragwo mũhu na gũkũ thutha. Exhaust. Ĩĩ, nĩguo tondũ Exhaust. ndũrĩ kĩndũ watiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ mumwo nĩ nĩ irĩ. mumwo nĩ irĩ. Ĩĩ. Na hena thoni. Hena thoni nene mũno. Nĩ ti wega, ti wega. Na ndwarĩ na wathe wa kũgirio ũhikanie. Ĩĩ, na ndũrĩ mũgũrũki, wĩ sawa. Nĩ gathĩna kau. Ĩĩ, it's a big challenge. Na nĩkĩo ndauga ũtonga. Basically woni wakwa wa mũndũ mũtongu nĩ maũndũ matatũ. Number one, ũgima wa mwĩrĩ. Kambũri angĩkorwo no ũhote gũikũrũka ũhũthĩre kĩoro kĩa ndu, you are a millionaire. Kĩoro gĩa gũikarĩra ti gĩa itonga, nĩ kĩa andũ mena mawathe. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũkomaga ũtekũhũthĩra ndawa, we wĩ gĩtonga. Number two, ũtonga nĩ ciana. Thaburi 100 not nĩ Thaburi 127 verse 3 ĩrauga ciana nĩ ngerenwa kuma kwĩ Jehova. Nĩ kĩheo. Thiaka. Handũ heragwo anga. O ta mĩguĩ. Ĩ guoko-inĩ. Ĩ, kwa mũrũi mbara. Noguo Thiaka wa ciana iria ũciarĩte wĩ mũnini. Iracũkĩte kana ikoragwo ihana. Na kũrathimwo nĩ ũrĩa thiaka wake wĩ mũiyũru. Ũiyũrĩte ta ũguo. Ũiyũrĩte mĩguĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩ mũrĩo. Ĩ, mũno, mũno, mũno. Actually nĩguo yugaga. Ũrona? Rĩu ũcio nĩ ũtonga mũnene. Ta rĩu Obama rĩ, ũrĩa warĩ president wa kũrĩa United States of America, okire agĩthikũria mahĩndĩ ma guka wao haha Kogero. Itũra rĩu rĩkĩhingũka rĩkĩgĩa ũtheri na rĩkĩingĩra thĩinĩ wa mabu ya thĩ. Ũkĩgweta rĩtwa Kogero nĩ rĩtwa rĩragweteka. It's almost a household name. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kũu nĩkũ. Ekire ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ aciarĩte. Ũtonga wa ciana ũtheremaga ta mĩtĩ. Then number 3, gũtonga nĩ gũtũra thĩ ĩno matukũ maingĩ, na ti ta Methusela, tondũ Methusela atũrire, atigirie mwaka ũmwe akinyie mĩaka 1000. No ndarĩ mũtumia, rĩu nĩkĩ ekaga gũkũ thĩ? Mũndũ ũcio akĩrĩtwo nĩ tũhũ. Akĩrĩtwo nĩ tũhũ. Ĩĩ, na nĩho kiugo kĩa Ngai kiugaga handũ hangĩ atĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai, ona angĩthimwo ratiri igũrũ, ũritũ wake nĩ mũhũthũ gũkĩra wa tũhũ. That is, haha hekĩragwo tũhũ rĩ. Yani, yani, nĩũkĩrĩtwo nĩho. Nĩũkĩrĩtwo nĩho. We wĩigĩrwo mwena ũyũ, tũhũ nĩ ũkũregister wĩna ũritũ gũgũkĩra. Mũndũ o ũguo that is ũtarĩ na Ngai, Ngai nĩwe ũtwĩkĩraga ũritũ wa mũtũrĩre na nĩwe ũtũmaga tũtonge. Na he hĩndĩ twaririe nawe ũhoro ũcio na tũkĩaria thĩinĩ wa Samueli wa mbere, you remember chapter 2. Nĩ Ngai ũtũmaga andũ mathĩne na nĩ Ngai ũtũmaga andũ matonge. Rĩu koguo wĩna Ngai wĩ mbere mũno, na ndeciria twambĩrĩre na ũhoro ũcio wa ũtonga. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ twaragia ũhoro wa mĩthemba ya arũme? Husband. Na tũgĩtigia, tũkiuga tũtigĩrie njaũ. Tũgĩtigia mĩthemba ĩtatũ. Mĩthemba ĩtatũ. Na twĩke recap nĩgetha acio angĩ manyite rĩ. Recap, twanjĩrĩirie na acidic husband. Panadol husband. Ĩyo ĩngĩ yarĩ kĩ? Bachelor husband. Baby type of a husband. Visiting husband. Dry husband. You remember that? Ĩyo ĩngĩ twaugĩte nĩ, ĩyo ĩngĩ no yage kũ- Ndiraririkana. Ĩĩ, ndwaririkana. Panadol nĩ twauga? Ĩĩ, Panadol nĩyo tũtekũgwetete. Nĩ Panadol, Panadol husband. Then namba 7 rĩ, nĩ 8. Nĩ kũrĩ slave type of a husband. Ngombo. Ngombo. Nĩ yani nĩ mũndũrũme watonya ũtũũro-inĩ wake no nginya agũtue ngombo. Mũndũrũme ti mũtumia acaragia, nĩ pick up ya thara acaragia. Arũme arĩa mekĩraga dent atumia ao. Yani ndũtĩkaga care ya mũtumia waku. Ta rĩu ũngĩona mũtumia waku nĩ arakũra gũgũkĩra, wĩna gathĩna. Na dento ingĩ twĩkĩ, dent ingĩ twĩkĩraga andũ, tũmekĩraga thĩiniĩ emotional. Ironda iria mũndũ akoragwo nacio na kũu thĩiniĩ nĩ itĩkaga time kũ heal gũkĩra ici physical. Koguo nĩ kũrĩ arũme slave type of a husband. Wĩ moko-inĩ make ũgĩthiĩ kuo no nginya ũneane marũa ma cibũ. Ũgĩka maũndũ no nginya, you know, nĩ ta OCS gwaku nyũmba, which is very dangerous. Na nĩ wathuri arĩa ngati atĩ ona thimũ nĩ aroraga thimũ ya mũka. Na nĩ mehia mũno kwanja. Ĩĩ, nĩ ũru mũno. Yonanagia ndũrĩ mũgima. Na, you know, nĩo mathiaga ibeti-inĩ cia atumia. Taria hau biũ. Ũgathiĩ Ũhoro ibeti. wa thimũ na ibeti cia atumia. Ĩĩ, nĩ kuonania wĩna gathĩna ka mũtwe. You are a slave type of a husband. Na ũngĩona mũtumia waku mena mũndũ no ũramwĩkũa. Ndũngĩenda umagario nĩ mũndũ, ndũngĩenda akĩhũrwo thimũ nĩ mũndũ, ona no wĩtue wĩ kũu nyũmba nĩ gwaka ũraka na ndũrĩ na mwako wĩ naguo, o ũdisturb tu. Na rĩngĩ ona mũtumia waku nĩ innocent. Nĩ innocent. Rĩngĩ nĩ mũrũ wa nyina ũramũhũrĩra thimũ. Yes, no ndũkwenda because you are a slave. Nũ ũcio rĩu kũrĩ arũme thĩinĩ wao metagwo nũ ũcio ekwendaga kĩ, nũ arenda. Ciũria icio bathĩ bathĩ. Na nĩ nyina wa ciana ciaku ũroria kĩũria kĩu. You are a slave type of a husband, ũtuĩte mũkaguo ngombo. Na nĩ ũru mũno. Rĩrĩa andũ manyitana marĩ erĩ rĩ, mokaga gũteithania makũranĩre hamwe. Kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkaga gĩthũngũ nĩ compliment. Ndwahikirie mũndũ wa gũgũcindana nake, ti maid wahikirie, wa oratha, ti mũndũ, ti ndungata tu atĩ yũke gũtungatage, tondũ No, no, no. ndũrĩ mũrwaru. Okire gũgũteithia ũrĩa ũĩ gwĩka. Koguo rĩ, ndigwĩtĩkania na arũme arĩa maragia atĩ gĩtĩkagio gĩaka kĩarara. Kũu nĩ gwĩciria na maũndũ mena thutha mũno. Mũtumia waku na atumia aingĩ Ngai nĩamaheaga IQ ĩ igũrũ mũno. Nĩ ndũkuona ona Herode ndararota. Mũka nĩwe ũrarota. Akerwo mũndũ wa Ngai tigana nake. So nĩ wega gũthikĩrĩria mũtumia. Na koguo ndũgatue mũkaguo ngombo, mũhe freedom. Mũhe wĩyathi. Na waga kũmũhe wĩyathi, mũtumia wothe, reke ngwete na gĩthũngũ, any woman pushed against her wishes, she is always of the same opinion. Mũtumia ũngĩmũtindĩkĩrĩria eke ũndũ ũrĩa atareka, ageka ũndũ ũrĩa arenda. Any woman pushed against her wishes, she is always of the same opinion. Na mũtumia angĩkinya handũ, tondũ the strength of a woman ndĩkoragwo thĩinĩ wa muscles, ĩkoragwo kanua. Kanua. Maithori ma mũtumia marĩa maitĩkaga 90% ti maĩ, nĩ emotional. Na macio nĩ ũkarĩha. Mũtumia angĩkinya handũ uge ciaigana nĩ ciaigana, enough is enough, atue kwĩrĩhĩria. Ona caitani nĩ aikaraga thĩ kwandĩka noti nĩ maũndũ marĩa gũgwĩka. So a woman is not a fool. Maandĩko maugaga mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga gwake, koguo gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩtwo nĩ mũgĩ. Mũtumia thĩinĩ wa Bible etagwo she, ona thĩinĩ wa thĩ na bũrũri wĩtagwo she, ndwĩtagwo he. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩtonga atarĩ na she. Mũtumia nĩwe ũkuĩte rũri rwa production. Mũtumia ahana incubator, kĩrĩa wamũnengere nĩ kũ multiply multiplyaga. Incubator ũmũneaga kĩrĩa agakũne ciana. Ĩĩ nĩguo. Aranyita? Ĩĩ nĩguo. Mũtumia ũngĩmũhe rũthũro akũheaga gĩkuũ, wamũhe wendo eka kĩndũ gĩtagwo reciprocal, agagũcokeria o wendo ta ũcio. Reciprocal. Ĩĩ, agagũcokeria, tondũ mũtumia nĩ twarekana nĩ incubator, na gũtirĩ mũndũrũme ũngĩtonga atarĩ na mũtumia. Nĩkĩo Ngai arauga thĩinĩ wa Proverbs chapter 18:22, ũrĩa wĩgĩrĩire mũtumia nĩ kĩndũ kĩega egĩrire kuma kwĩ Ngai. Na akagĩa favor, akagĩa favor. You don't have favor without a wife. Na mũtumia tu wa gũikarĩrwo, tondũ ndarutirwo thende-inĩ, arutirwo mbaru-inĩ. Okay, onokorwo Betũrũ aratwĩra tukae na wake Arabu wetu. ũgathiaga kahora, tondũ nĩ waragia ciugo cina cama mũno. He mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, na tũgathiaga kahora. Kahora ho nĩ tũrateng'era. Mũtumia ndaumire thende-inĩ. Tiwe umĩte, ti wa gũikara. Aumire mbaru-inĩ. Mbaru-inĩ. Ti wa gũikarĩrwo. Na rĩu mbaru-inĩ nĩ kuga wagĩrĩirwo, ndagĩrĩirwo gũkorwo e thutha waku. Ona athũngũ makĩhĩtagia makiuga behind any successful man, tũtiagĩrĩirwo kuga ũguo, beside not behind. Rĩu e thutha waku ndangĩgũteithia. No e mbere. Ona ti e mbere, mũtumia ndagĩrĩirwo gũtongoria. Beside. Beside. Mwagĩrĩirwo gũkorwo bumper to bumper. No rĩu athũngũ aya mokire na language ĩno, that is not a good philosopher. Ũcio nĩ mũndũ onake wĩna ũhinya. Nĩatigĩtie. Nĩatigĩtie. Not behind. Formula ya Ngai ti akorwo e thutha waku. Nĩ beside. Beside. Ha rũbaru-inĩ. Ha rũbaru-inĩ. That means, mwĩkĩre wanyu wa maũndũ mũkorwo mwĩ you are together. Gũtirĩ kũrĩranĩra ng'ũrũ. Inyuĩ erĩ nĩ mũratwarana. And you know, rĩrĩa ũmwe wanyu eciria nĩ egũcoka thutha, mũciĩ ũcio nĩ kũgũa gũaga. And very interesting, mũndũrũme wothe angĩciria kuma nja ya kĩhiko, ndaumaga na ngoro, aumaga na mwĩrĩ. Na ĩyo nĩ mbũthĩ. Nene. Ngoro yake ĩkoragwo ĩrĩ o kwao. Ta ya CD kĩratũ. Ĩkoragwo ĩrĩ o mũciĩ. Ĩrĩ o mũciĩ. Kĩrĩa atwarĩte nĩ ciĩga, nĩ mwĩrĩ. No mũtumia angĩ decide kuma nja ya kĩhiko, nĩ ngoro. Aumaga na ngoro. Na koguo ihiko nyingĩ mũtumia angĩkorwo nĩwe umĩte gũcokia kĩhiko kĩu, it is next to impossible. Athuri matikoragwo mathiĩte, makoragwo ngoro Marĩ o ciao mũciĩ. Marĩ o mũciĩ. And nĩkĩo tugaga kana kĩra kahinga rĩ ti ka mwene. Koguo mũndũrũme nĩ ũkwenda ũgitĩre mũtumia waku ndakanakinye handũ aume nja na ngoro, tondũ mũtumia ndaumaga nja na mwĩrĩ, aumaga na ngoro. Now this gaka nĩ gegũkuoya. Mũndũrũme akĩ have sex rĩ, ndahavaga he gĩtũmi, ahavaga tondũ he place, hena handũ honekana. A man does not need a reason, a good reason to have sex. He need a place. Arĩa me Sweden nĩ ngwĩciria nĩ mara understand ũguo. But a woman to have sex, she doesn't need a place, she need a reason, nĩ gĩtũmi. That's the whole difference. Koguo kambũri. Maũndũ maingĩ marĩa waragia niĩ ona ndirĩ ndamaigua. Atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩguo kũrĩ. Atĩ mũndũrũme akĩ have sex abataraga place. Place. No mũtumia nĩ reason. Endaga gĩtũmi. Gĩtũmi nĩkĩ areka ũguo? Nĩkĩ? Nĩkĩo wonaga arũme aingĩ matũraga marigirĩtaga, they live to regret, tondũ ona ũrĩa athire nake rĩ, ti atĩ nĩ amwendete, aca. Ũngĩona nĩ kũgũra agũrire. Ĩĩ, nĩ handũ harĩ. Ĩĩ, hatiarĩ gĩtũmi at all, at all. Gũkĩrĩ arũme mararera ciana Ĩĩ, nĩ maciarire na hatiarĩ gĩtũmi. Ĩĩ, na hatiarĩ. Hatiarĩ. No mũtumia, that means IQ, ririkana ngĩkũbundithia ũhoro wa the four faculties ya tombo wa mũndũ. The four faculty, one of them being IQ, intelligent quotient ya mũtumia ĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo ũngĩhikia mũtumia thimbo agũciaragĩra twana tũkĩgu. Mũtumia angĩũhĩga nĩ agũteithagia mũno. Ciana nĩ ikũhĩga. Nĩ kũhĩga, o nawe nĩ ũgũthiĩ kũraya. Tondũ rĩu rĩ, ũrĩhũthagĩra IQ yake. Nona that means you cannot afford ku abuse mũkaguo ũthiĩ kũraihu, ũtuĩkaga mũkũnũi kĩ hakiri, kĩ wonjoria, everything. Nginya mĩkĩre. Nginya mĩkĩre ya maũndũ. You remember mũndũ wetagwo Abrahamu rĩrĩa matahĩtwo magatwarwo kũrĩa kwa mũthamaki Abimeleku? Rĩrĩa Abimeleku aumĩrĩirwo kĩroto-inĩ akĩrwo hana mũndũ mũkuũ, cokia mũka ũyũ wene. Maheirwo indo, makĩheo ngamĩra, makĩheo thahabu through the wife. Koguo mũndũrũme atongaga rĩrĩa a cherish, amenyerera, aramata mũka na wamu understand. One thing, gũtirĩ kĩhiko gĩtũragio nĩ wendo, onokorwo ndigi nĩ ithatũ i-maintainaga kĩhiko, kondi ithatũ. Rũrigi rwa mbere rwĩtagwo love, no nĩ tũkũ dispute hanini. Rwa kerĩ rwĩtagwo sex. Rwa gatatũ nĩ money. Indo ici ithatũ nĩcio i-maintainaga kĩhiko. Without money kĩhiko nĩ gĩkũgwa. Without love kĩhiko nĩ kũgwa kĩgwaga. Without sex gũtirĩ kĩhiko. It's no marriage. Na ndege o kĩrĩa kĩmĩambatĩkia igũrũ ĩgaikara ĩ balance, no toguo kĩhiko gĩikaraga balance nĩ ũndũ wa maũndũ ma kodi ici ithatũ. Na koguo andũ nĩ mekwenda Ngai ama providere magĩe mbia na maheane gĩtĩo. Wakorwo wĩ mũndũrũme nĩwo Ngai akũrathimĩte, you are the breadwinner, which is all right. Na nĩ responsibility yaku. Tiga kũtua mũkaguo nĩ duster, tiga kũmũ abuse, tiga kũmũnyarira, tiga kũmũtua ngombo atĩ athĩkaga wakorora agetĩka. That is wrong. Nĩ ũru. It's very wrong. Ũcio nĩ nyina wa ciana ciaku. Na angĩ corrupt, mũngĩhĩtania a corrupt meciria ma ciana, ciana ciaku nĩ cia thirima, nĩ cia thĩna. Na nĩkĩo kuona ona ta Rebeka nĩ kũiguithia iguithirie mũrũme Isaka akĩmwĩra ũyũ nĩwe mũrathime mabangire na mũrũwe mũrathi. Mũrathime. Koguo the way to your father is through your mother. Nona na family nyingĩ ihĩngĩcĩtwo nĩ tondũ rĩrĩ kwĩna discord gatagatĩ ka baba na nyina, na koguo nĩ ũru mũno. It is wrong to subject somebody you love to mob psychology. Mob psychology nĩ ũndũ ũmwe na mob justice, that is mathitanga. Nĩ ũru mũno wĩ mũndũrũme kwakiucaga mũkaguo. Your responsibility as a man nĩ kũmũhumbĩra na gũcover weaknesses ciake, tondũ ndwahikirie mũndũ perfect igana kwa igana. Nĩ material waheirwo ũthondeke kĩrĩa wendaga. Alright? Na nĩ ũkoraga kũrĩ no ũhikie mũtumia wone reasoning yake nĩ ta arereirwo slums. We nĩ wokũ polish maũndũ marĩkũ macio? Tiga kũmũtua ngombo. Mũtarĩrie kahora. Ĩĩ, na atumia matiendaga kũgũthũkĩrwo. Nĩkĩo kuona akiuma agathiĩ gũcaria mũndũ ũkwaria kahora. Ĩ, gũithia gũithia temperature tau ũngĩririkana rĩrĩa wauhaga mwendwa waku waragia tarĩ sapurana ũraria nayo. Amenyire nĩ ũnegenaga mwathi nyũmba. Ĩ, ĩ, kũngĩaga communication, na communication nĩ rĩ nĩ dialogue, ti kwarĩria mũndũ, nĩ mwĩtĩkĩre mũcire hamwe, you talk together, you talk to each other, no talking ti gũkũmana. Arũme amwe nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ũndũ ũcio wa acidic nĩ ũndũ wa mũrerere na abusive life, rĩngĩ wanatirikwo ũgatigĩrwo kaũndũ ngoro-inĩ yaku, nĩ ũnyararĩte atumia, you have a very low profile of a women. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ appreciate mũtumia waku. Na let me tell you, angĩkorwo kuma kũrerwo ndwaheire mamu wanyu gĩtĩo, kwĩna ũhotekanu ndũkahota kũingĩrana na mũtumia, tondũ he chemist ĩingĩraga rĩrĩa wahe mũtumia na mamu wanyu mwa negotiate wega na mwaingĩrana, you blended very well. Ngai nĩ agakũrathimĩra akũhe mũtumia. Na nĩkĩo Biblia yatwĩra nĩ ũtĩĩkĩte, you have favor from God. Ngai akũtanahĩirie agakũhe mũtumia. Na to nginya ũgĩe mũtumia igana kwa igana ũrĩa wĩriragĩria, tondũ ona Hosea na arĩ ndungata ya Ngai nĩ agĩire mũtumia wĩtagwo Ngoma. Wendagia kĩmwĩrĩ. Wendagia, kwanza arĩ nũi. Agĩrirwo thoko ndika. Ĩ thoko ĩhana ya Kawangware. Rĩu Ngai akĩenda kũmũ-communicatĩra a message, koguo rĩ nake Ngai rĩekaga rĩ, Ngai nĩ mix and matcher, nĩ amenyaga nĩgetha ũgĩe governor nĩ egũkũhe mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. And if you follow history, ũkoraga andũ aingĩ mahikĩtie mũndũ o ta ũrĩa we ũhana, ũrĩa kwanyu kũhana, because andũ matũrakaga ũrĩ matũratanaga kũringana na ũrĩa mahana. You discover that history yaku kũrĩa umĩte, wacemania na mũtumia nake wĩna history almost the same. Nĩ chemist na nĩ wendi wa Ngai, divine way of God doing things. Na rĩu koguo ũhoro ũcio wa kwaga gũtua mũtumia waku ngombo nĩ ũhoro wĩ igũrũ mũno. Na kĩheo kĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku wĩ mũthuri ti nyũmba cia ngoroba, ti mĩtoka, nĩ kwenda mami wao. Ta kururĩra hau kambũri, kĩheo kĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku No kwenda nyina. ti mbeca bengi, just love their mother. Wenda mamu wao, na ndũramwenda tondũ nĩ agĩrĩire kwendwo, ũramwenda tondũ you are commanded by God, nĩ watho ũmwende. Na mũtumia ndakorwo na wendo, we nĩ wohetwo wendo, mũtumia ahetwo kwĩnyihia. Waremwo nĩ kwenda mũkaguo, wĩnyihĩrie mũkaguo, na gũtingĩhoteka. Nĩ ũgũtuĩka ngombo. Nĩ ũtuĩka ngombo. So play your role. Na mũndũrũme nĩ akenaga mũno akĩnyihĩrio, kĩrĩa gĩothe kĩmwĩnyihagĩria nĩ ahotaga gũkĩenda mũno. No nĩ kũrĩ atumia maabusagwo menyihia, because submission is not slavery. Kwĩnyihia ti ũkombo. Mũtumia ũcio agĩkwĩnyihĩria na agĩgwĩkĩra maũndũ marĩa aragwĩkĩra ti ngombo, that's not a slave. No ũngĩ abuse ũndũ ũcio, Ngai nĩ akweheragia na agatũma ndũgatũre. Let me tell you something, mwera ũngĩona rwĩgĩ igũrũ ũhumbagĩra tũcui. Ĩ jogoo ĩngĩona rwĩgĩ igũrũ ĩhumbagĩra mwera. That's the difference. Oh. Ĩĩ, nĩguo hau nĩ hau nĩ ma. Jogoo ĩngĩona na nĩguo jogoo ĩ maheni, to nginya mwĩtĩrie, ĩtagia na maheni. Ĩtagia na maheni. Hehehehe, nĩ ngũkũgũrĩra mũrengeti toy, no ĩ igũrũ mũno tondũ ndĩimagwo. Jogoo no hinya Nĩ hinya. Nĩ hinya, ndĩhana hinya. thenge. Thenge nĩ kuga mbu, ĩraraga ĩkiuga mbu na ĩgatigwo ĩkiuga mbu. Ĩtiga ĩkiuga mbu. Eh, be, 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 pfu, ũtukũ mũgima. Rĩu nĩ kũrĩ athuri meũthenge. Meũthenge mararaga. Mwĩtĩrie ti mwega. Wandirikania gathenge kangĩ karĩ gaitũ, mami ũkĩria rũcinĩ akiuga nĩ kendio nĩkenda gũkũ. Nĩ kendire mũno. Na karĩ goiki. Karĩ gaiki. Karĩ karenda rĩu ũthenge ũcio ti ũru kũgĩa gũcogo wĩ mũndũ. Ona hatirĩ na thĩna. Ũrenda kuga nĩ kũrĩ arũme makĩrĩtwo nĩ jogoo? Ĩ, jogoo ĩ Nĩ tondũ jogoo ĩno nĩ ĩrahumbĩra ĩni mwera. No rĩu that is how rĩu arũme nĩguo mahana, that's how we are. Arũme othe nĩ tũrĩ ũcogo na ti mehia, tũciarĩtwo twĩna ũcogo, nĩ tũkũgaga and arũme rĩu ũndũ ũrĩa mũru nĩ kũgĩa ũthenge. No igua thenge ndĩrĩ na kamũtugo kega. Rĩu jogoo rĩ nĩ nature yao kũhumbĩra mwera, ndĩngĩhumbĩra tũcui. Na he kanda mũndũ nĩ kandĩkĩtwo jogoo hatembei na vifaranga, tondũ nĩ ĩkũraga, tondũ yo yũĩ gũkinya nĩ gũtũraga. Jogoo hatembei na vifaranga. Nayo nĩ thimo. Nĩ thimo njega. Rĩu na ĩngĩ ndĩrona yandĩkĩtwo kuku ni kuku, jogoo ni jina. Rĩu tiga ũguo andũ meugithagia ndĩ mũthuri. Ũraigua introduction yakwa ndauga ndĩ mũthuri na ndinauga itũra ndĩ mũthuri gwakwa nyũmba. Nĩkuo njathanaga. Rĩu andũ arĩa maretua athamaki mathanage matũra rĩ, na kwao matiathanĩte rĩ, me nja ya ũhoro. Athanaga gwaku nyũmba. Anjĩrĩria gwaku. We nĩwe mũthamaki gwaku nyũmba. Na koguo rĩrĩa wahe mũtumia waku wĩyathi na waga kũmũtua ngombo, nĩatũmaga Ngai aikũrũkie irathimo ũtũũro-inĩ waku. Then kũrĩ athuri angĩ twĩtaga Number 9. Number 9. Aya twĩtaga, rĩtwa rĩrĩ rora nĩkĩ twĩtaga parasite husband. Parasite. Nĩ ngũkũma. Ngũkũma. Na nĩo maigagwo ta tũmĩbũgo. Nĩ ũrona tũchiwawa? Tũgui twĩho. Twĩho. Mekĩraga inyatha. Na maticagũra maraigwo nũ, kaingĩ maigagwo nĩ imama ngũrũ. Nĩ wanjia kuona mbica ya arũme ta acio. Na arũme acio metũnua mũno, matirekaga andũ angĩ marie. Na gũtirĩ kĩndũ megũragĩra. Gũtirĩ kĩndũ megũragĩra. Nginya thuruarĩ ya thĩinĩ. Ciothe. Nĩ akũigwo tũmĩbũgo. And it's very, very dangerous. Mauga ngari ĩno yakwa. Nyũmba ĩno yakwa. Nĩo Na hĩndĩ ĩyo nĩ ene. Nĩo macaragia kũrĩa gũkuĩtwo. They are specialized na gũthiĩ gũtihia atumia acio makuĩrwo. Na kaingĩ mendaga matuĩke ma chairman ma macakaya, agacoka kũu. Nĩ tũchiwawa. Actually the right word is parasite. Chihuahua. Parasite. Parasite chihuahua. Na chihuahua ĩmwe ya nyũmba. Ona ĩrĩagĩra thani. Na ndĩragĩraga mũciĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ĩĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩ nĩo mekuo aingĩ thaa ici. Ndangĩgandi mũciĩ. Ti ta kĩũgũ. Nĩ mũndũ ta- Actually, ona nĩkĩo gĩtigagwo mũciĩ. Ĩni. Nĩ mũndũ mũkoyo agĩthiĩ. Ĩni. Na rĩu ndagĩka ya mũico ũrĩa mekagwo tondũ nĩ mohagagĩrwo rĩ, nĩo aheagwo Mercedes na ĩkaheo comprehensive insurance. Coka mũndũ wa rori ĩkiuma Ndarugu ĩkaheo mbeca njambĩ ĩyo ĩkerwo ũgũthe ngari ĩyo mĩnine. Ngari ĩgatuĩka written off, njamba ĩgakuĩra hau. Mwĩrĩ ũkoywo ũgacokerio nyina. Mwanake wa mĩaka 30 akua atarĩ aciara nyina. Ngari ĩkarĩhwo. Ĩ nĩwanyita mathabu macio? Ĩgacoka. Ĩgacoka. Ũkorwo. Agetha kangĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Hena thĩna. Wauma na kĩrĩa ta thenge. Mũhakũri. Ĩĩ nĩguo. Very true. Nĩ karũgano gatarĩ kega. Na ti ũndũire na ti maandĩko mũndũrũme kũigwo nĩ mũtumia. Nĩ mehia. Ĩĩ. Rĩu anake aingĩ rĩ, matiracaria mũtumia wa rika rĩake, aracaria ona ti nyina nĩ cũwe. Tamaka nĩ cũwe. Ĩĩ. Na nĩ wagĩrĩirwo gũconoka mũno ũhikĩtie cũcũ wanyu. Kai. Wona ũhoro ũcio? Yaani ũrathiĩ kũguũria cũguo nguo. Ĩĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo andũ maciaraga andũ mena mawathe. Leviticus yugaga ũngĩkaguũria njaga ya andũ acio akũrũ gũgũkĩra. Rĩu no na he mũini ũrainire rwĩmbo mata makũrũ. Ĩĩ, andũ aya nĩ makona ũguũrio, ĩĩ, mata makũrũ. Na it is a very, very bad. Na arũme aya matiganagĩra tondũ kĩrĩa endaga rĩ, he mũini ndaririkana wainire rwĩmbo nyũmba hũre nĩ nguruneti. Timo. Timo na Mbũrũ twamũgeithia. Na chihuahua rĩ, kagui kau getagwo chihuahua, ũngĩrora tũmĩtugo twako rĩ, geteithagia nyũmba na nĩ kanungaga mũno. Na nĩ gathambagio. Nĩ gathambagio. Na nĩ kanyamũ ka destroyer. Wĩra wako nĩ gũthũkia. Koguo mũndũrũme wothe ũkĩte ũtũũro-inĩ waku ta chihuahua, ndokĩte gũkũ build, nĩ gũkũ destroy. Okaga gũthũkia. Kwananga kĩrĩa mũthuri waku agũtigĩire. Na tũchihuahua tũtũ tũtirĩ thoni. Wagaikaraga kaikarĩte ũgathimĩire ũũ. Nĩguo. Tũmaitho ũũ. Nĩo arũme arĩa wonaga mena mĩwani ĩhana ngi ya kĩoro, tondũ ndarenda gũkũ face. Ndarenda. Ĩĩ. Na aga gwĩkĩra Kenyatta, nĩ mendete gwĩkĩra nguo very attractive. Nĩ marĩ umama wĩ igũrũ mũno. Tondũ wa mbere nĩwona nĩ kũigwo, nĩ mabebi. Ĩĩ. In fact they are beyond babies. They are Makĩrĩtwo nĩ destroyers. ciana. Nĩ ciana Nĩ mũndũ tũhũ. Ĩĩ. Na noguo ara destroy indo ici rĩ, noguo egũtiga destroy nginya ngoro yaku. Nona? Koguo atumia aingĩ nĩ magũaga moko-inĩ ma andũ ta acio na makorwo me very smart. Mũndũrũme wendete maĩ mũno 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 mũno. Na Mũno, mũno. Mũtheru, ũthereru excessively. Na ũngĩona mũndũrũme ũtheraga mũthemba ũcio, aingĩ ao nĩ machiwawa. Nĩ akũigwo. Ĩĩ. Atĩ arathiĩ akuĩte nginya duster. He mũtumia ũranjĩrire ndendete arũme acio athe. Tiega, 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 tiega. Tũgwĩka atĩa? Nĩ machiwawa macio, nĩ machiwawa. Kambũri ndũmbĩtwo ũkorwo wĩ wa kũigwo. Aca, nĩ ũru. Ũmbĩtwo, my brother, ingĩgagũkora ngari yaku nĩ yatũrĩka kũgũrũ, atĩ ũracaria mũndũ wa kuohora kũgũrũ, nĩ ngakũmena mũno. We ũhora kũgũrũ. Ũhora kũgũrũ. He mũkũrinũ wandirikania mũkũrinũ ũcio, andĩkĩtwo kũndũ na andĩkwo ndigiri ĩrĩa akuaga nayo thararĩ ĩgĩtũrĩka kũgũrũ. Mũndũ ũcio handũ ha gũka na pick-up nenayo kana rori rĩ, okire na Mercedes, akĩmwĩra, "Ũhora kũgũrũ gũkũ, ũtindĩke ũthiĩ gwĩkĩrwo mĩrukĩ, ũngore na thara ũyũ nĩ wa mũndũci, ng'ombe igakamwo." Ĩrĩ mũkũrinũ amũroririe ũguo, akĩmwĩra, "Mũthuri, njera ĩrĩa wohetwo niĩ tũtiohetwo nawe." Akĩmũtigĩra. Haiya. Na agĩtiga wĩra. Ĩyo akĩrĩ njera. Ĩĩ. Koguo he maũndũ ũngĩtũra mokombo na nĩ ndĩrarĩria atumia mahĩtũkĩire moko-inĩ ma chiwawa, moko-inĩ ma a parasite husband, metũnua maguta na nĩ mburoka. Nĩ broker. Makomba kaingĩ me mburoka. Ona hena anake ĩ ngũtine na mĩario ĩ, na to anake, nginya irĩtu, kwĩna mĩtugo ĩyo. Ũrakora rĩngĩ mũndũ aikaraga nyũmba e mwanake, nĩ bachelor, kana rĩngĩ nĩ ahikanĩtie, nĩguo no mena kagui nyũmba, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ nja rĩ, nduka-inĩ rĩ, kana gũcera rĩ, marathiĩ manyitĩte kagui na bara, handũ ha andũ aya maciare Nĩ kagui. mwana, manyitage na bara, kana handũ ha mwanake ũyũ ahikanie, aciare ciana, athiage nacio na bara rĩ, athire kũgũra ngui. No twĩkĩre balance kambũri, tondũ maandĩko nĩ marĩtie mũndũ ũrĩa wendete pet nĩ atũraga matukũ maingĩ. Pet ndĩrĩ thĩna kũiga. Hakwa niĩ nĩ nyendete ngui. Gwakwa kwĩ ngui. No ndikĩigĩte tũchiwawa. Nĩ kũrĩ nyau. I love pet. Tũraria ũhoro wa chiwawa. Ĩĩ, rĩu tũraria ũhoro wa chiwawa. Chihuahua. Mũndũ, tũtirĩ na mbara na chiwawa ngui. Aca. Nĩ chiwawa mũndũ we ũka decide thĩinĩ waku. Ũkwenda gũtũra wĩ mũtheru, ndũrĩ wĩra ũkaruta, ũkwenda kũrĩa indo ciene na mũno cia atumia. It is very dangerous, very very dangerous. Na andũ aya nĩ vimbere mbere rĩu nĩwona maũndũ maya mothe twaragia marũme bachelor, tourist, maũndũ maya mathiaga makĩohanaga, even a cynic husband, slave husband. Tondũ ũyũ chiwawa ĩno rĩ, ndũĩ nĩ mũndũ ũrarĩra kĩndũ atathũkũmĩire thithino yene. Nĩ kamũtugo. Ĩĩ, agacoka rĩu nĩwona ndarĩ kĩndũ atiga, hati kĩndũ atiga igĩrĩra, because marriage is maandĩko maugaga two are better than one because they have good turnover. That is economic language. That means kĩhiko nĩ biacara. It is a business. Na inyuĩ rĩrĩ, angĩkorwo ũmwe ndarĩ kĩndũ arekĩra shelf-inĩ rĩ, nĩkĩo ũmwe ona angĩkenda kuma nja ya kĩhiko, he has nothing or she has nothing to lose. Na nĩ ũgwati mũno kambũri thĩinĩ wa kĩhiko, atĩ ũraikaria na mũndũ ndarĩ kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ wa biacara. Mũndũrũme wĩna mũtwe mwega ndagĩrĩirwo gũthiĩ nyũmba yakĩtwo. And let me say this, ũngĩkaigua nĩ watuma ndũgũ na mũndũrũme wĩ mũtumia, ũmwĩre nĩ wakuithiria mũtumia, na mũndũrũme ũcio etĩkĩre gũka gũkoma gwaku, roka kũmũingata. Hau ndũrĩ na mũthuri. Ndũrĩ na mũthuri, nĩ chiwawa. Tondũ akora nyũmba njake. Akora nyũmba njake na ndarĩ na thoni. Everything. Na thoni ndarĩ na thithi ndarĩ. Ĩrĩ ndarĩ. Okagĩre rũcinĩ na kenyatha. Nyũmba yene. Nyũmba yene. Ona roho wa mũndũ ndũngĩkĩmũkora. Nĩ ũkũmũkora. Rĩu mũndũrũme nature yake rĩ, nĩ gũcaria indo ciake, na ti ũthiĩ ũgaikare kwa mũtumia. Na rĩu mbica ĩrĩa ningĩ njũru mũno, ona ndwathiĩ gũikara kwĩ mũtumia wa mũrika rĩaku, wathiĩ gũikara gwĩ cũguo, ona handabu ndũrĩ. Na lifestyle ĩyo nĩ njũru mũno, ĩkoraga andũ arĩa lazy, lazy gwĩciria, lazy mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Na nĩ andũ a kũ fake maũndũ, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nginya angĩkwĩra nĩ graduate na ndarĩ kũndũ athiĩte. Na nĩ maheni. Nĩ maheni matheri. Specializĩte na maheni. Na arũme acio nĩo ũkoraga mendete mũno gwĩkĩra ma bling bling. Ndirĩ ndatambũra mũndũrũme wĩkĩra ma bling bling ta mũndũ Na ta mũndũ mabete mũka ta ngiri ta mũndũ igĩrĩ. Mũka na ithuĩ nĩ tũraoffend andũ amwe, but Ekuo. we are putting this unapologetically because ti nature ya mũndũrũme, na particularly mũgĩkũyũ, gũikara na ma bling bling. ٕĩ rĩu nĩ ũronania wĩĩna ũchiwawa. Ndiũĩ kana So ũkanyitwo nĩ mũtumia na atumia amwe rĩ nĩ matuĩkaga attracted kũrĩ arũme a mĩthemba kwanza mũndũrũme angĩkorwo na ĩtagwo ndũ Thenya. Thenya nĩ ũgwati mũnene mũno. Aingĩ magwaga mĩtego-inĩ ya mũthemba ta ũcio. Ndiũĩ nĩkĩ atumia monaga thĩinĩ wa thenya ya Wa mũndũ. thenya. Ndiũĩ nĩkĩ, I don't know. Na nĩ warũme arĩa mathiaga rĩu, tondũ rĩu nĩ ta gũtuĩrwo, nĩ gũtuĩrwo, nĩ gũtuĩrwo, ona shape yake ĩkoyana ĩkahana ya mũndũ mũka. Ĩĩ, ũngĩona mũndũ wĩna umama, na ndĩramini umama wa kabisa, hena uchi wa we naguo thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake. Ĩĩ, reasoning capacity yake, mĩkĩre yake ya maũndũ, ena umama uko hali ya juu. Na nĩo mainũkaga gĩcagi. Ta rĩu kũngĩinũkwo gĩcagi, augaga areta mũka nĩ mama kana nĩ auntie. Oh. Hariba nĩ auntie, tondũ ndangĩtĩkĩra kũmwĩta one and one. Tondũ nĩ cũĩ. Nĩ cũwe, whatever, onakorwo nĩ njimĩti ya nyina. Ndangĩtĩkĩra, ndarenda amenyeke. Ndarenda amenyeke nĩ mama. Ona angĩ makabĩki makuga nĩ mũndũ ũcio wakwa. Nona. Na rĩu koguo ũngĩona mũndũrũme ũrenda gũkua ibeti cia atumia, ti wendo enda gũkua, nĩ kũsink kĩrĩa. Arahenereria mũtumia wa muonia nĩ amwendete. Nĩ amwendete. Ĩĩ, kũmũkuĩra makorwo me very concerned. Ĩĩ, nĩ andũ monekaga marĩ ega but very dangerous. Ĩĩ, andũ monekaga nginya akĩaria nĩ mũndũ mũhoreri. Gaturu kana akonekaga te mũgĩ. Ĩĩ, one oneka te mũgĩ no nĩ kĩrimũ. The beauty of being stupid is that you don't know you're stupid. Gaturu gakĩona mũtumia, kwaca atumia arĩa akũrinũ makoragwo nĩ wahika wĩ mũtumia wohagwo kĩtambaya haha. Getagwo gacuka. Nĩko kau gacuka kau. Ĩĩ. Rĩu gaturu goka gagatonya handũ harĩkũ ũgeciria nĩ gũkwenda, no he kĩndũ karorĩra, karorĩra nyoka. Nyoka ĩyo yehera, gatiga gakũhara. Rĩu gachiwawa gaka wokĩte to nĩ nũgũ ya biũ yumĩte gĩthaka ĩna mũting'o, ĩgatiga ya kũharagania. Na nĩguo arũme aingĩ mahana thaa ici. Nĩguo nĩ kwĩrigwo, na nĩkĩo twauga twarĩrie ũhoro ũcio. Na anake magũtara. Ĩĩ, na ũrimũ, ũrimũ wa biũ. Koguo mũndũ agwa mũtũrĩre-inĩ, and you know what, excuses are nails to build the house of a failure. Ciĩgwatio nĩ mĩcumarĩ ya gwaka mũndũ ũgwĩte mũtũrĩre, mũndũ ũgwĩte mũtũrĩre-inĩ. Tindauga atĩa? Excuses are nails to build the house of a failure. Ĩĩ, ndĩrona mũndũ ena so many excuses, we nĩ mĩcumarĩ ũracaria ya gwaka nyũmba ĩrĩa we ũgwĩte. Nyoni ngũrũ ndĩakaga igũrũ wa irigũ. Nyoni ndĩakaga igũrũ wa irigũ ikũrũ, nĩ ĩmenyaga rĩrĩ nĩ rĩa gũtemwo. Rĩrĩ nĩ rĩa gũtemwo. No ĩkorirwo ĩ ndware, ĩ ndwaru. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyoni. Nĩ nyoni. Imagine nyoni ĩgĩciria gũkĩra. Rĩu wathiĩ mũciĩ wene na nĩho kambũri nginyaga ngauga, na rĩu ndĩraria ta mũtarani beyond pastor, tondũ rĩngĩ ahunjia nĩ twendaga gũcuga coat na gwĩka andũ massage nĩgetha matwende. Ithuĩ tũtirenda tu acirika. We don't just want that, we want to tell people ma nĩ mehia, it is Practically, evil. Ũngĩona mũndũrũme kambũri ũraigĩrĩra kũhikia mũtumia wĩna ciana inya na ti ciake, mũndũrũme ũcio ena gathĩna ka mũtwe. Na kũhikia mũtumia wĩna ciana itarĩ ciaku no ta kũgũra mũgũnda wĩna cira ũtũre ũthiaga hearing na mission, na ndũĩ cira ũgatua atĩa. Ingĩmũhikia na tũtũranie. Rĩu ndũĩ wĩna gĩtũmi kĩ beyond, he kĩndũ ũrona we na ti gũtũrania kwĩ hau, tondũ ciana ici ĩno ti thakame yaku. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũngĩ na nĩ rũgakũgarũrũka na wathaka rũkũhũre. Na hena thĩna watũma ahikanie. Nĩ Either thĩna. nĩndakĩririe matukũ makwa. Yes, ĩni nĩwe wa kũiguĩrwo tha. Okorwo ndũrĩ chiwawa, wĩna gathĩna ka mũtwe, mũtwe waku ndũraba ndũĩ nĩ ũgĩka maũndũ mamwe, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ sound, that is wĩ sober, alright? Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhikia mũndũ mũtigaciara nake, wamũrehe gwaku mwĩkage kĩ? Ndũgaciara nyũkwa na thoguo. Ĩĩ. We nĩ aciarire. Purpose ya kĩhiko rĩ, it is not just to bring somebody. Na nĩho andũ mathiĩte maka violate, makauga no ũcarie mũndũrũme tondũ nĩwe mũraiguana nake. It is not just a companion, it's beyond companion. Nĩ ĩrĩ na maũndũ mangĩ igũrũ, no nginya mũgaciara, alright? Na nĩho njugire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũragia kĩhiko, andũ erĩ me thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ mbia, money, love na sex. Na sex. Na ĩmwe ya ici ingĩaga, kĩu ti kĩhiko, that's not marriage. Na nĩkĩo mũtumia ndagĩrĩirwo kũhũthagĩra ũndũ ũcio gũteca kana kũpunish mũthuri wake. The same same case mũthuri. The same same case. Your first responsibility nĩ kũhũnia mũtumia, na waremwo nĩ kũmũhũnia, neighbor nĩ ekũmũhũnia. We wĩ mũndũrũme watonyire kuo nĩkĩ? You know, some of us ona ndiũĩ kana maũndũ maya magĩkagĩrwo nduma-inĩ. Ũkĩrora mũndũ biũ biũ biũ, tondũ mũndũ ona nĩ mũnogu rĩ, njarie na tio tũrĩ katang'ang'a rĩ, ũracaria mũndũ ũrokĩra ũkaiguaga tarĩ rori ya soda nĩkĩ? Mahĩndĩ keke. Nĩkĩ? It means we rĩ, ti kĩhiko wĩna bata nakĩo, nĩ indo cia mũndũ ũcio ũrenda. Very true. You see that? Koguo twĩna arũme aingĩ mũno thata cia ũhoro wa ma, and it's good mũndũ kwĩrutanĩria na you think outside the box, tondũ Ngai arathimaga mũndũrũme ũgakenera thithino yaku na ũgakenera mũciĩ ũyũ nĩwe wakĩte, na nĩ warũme aya ona amwe ao ona marĩ atumia marika mao mahingũraga WhatsApp group magĩtio ũteithio makagũre atumia ao. Kambũri nĩ ũgwati mũnene mũno ũgĩtio ũteithio WhatsApp group-inĩ. Mũkaguo nĩ wa WhatsApp group. Tatarĩria hau. Ũthiĩ ũkaracĩrie mũkaguo na mbeca ciakwa na ti wakwa. Iria tũrakũheire group. Ĩ, ũkĩrĩ kana thata. Iria mũraheire. Okorwo ndũrĩ chiwawa wĩ thata, ũhoro wa ma. Njagĩrĩirwo Ndũngĩ nĩ gũthigina. Yes, hau no he kĩrathimo. What you have not paid the price, you have no value for. Ici nĩ ndugĩre andũ nacio hihi. Icio rugĩra, icio neana, neana kũu mũtumia wĩ kagũrũ keime. Indo iria iracagia mũndũ aracagia kĩrĩa anorithĩtie, na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ndeto ĩyo rĩu. Koguo na ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Samson atunyirwo mũka hĩndĩ ĩno oka ethũnũra kwa mũka ũyũ wa mbere. Rĩu tiga Delila, tondũ arĩ na atumia atatũ akĩhikia. Wa mbere nĩ ũrĩa wamũinamĩirie oraga mũrũthi, na agĩthiĩ akiuga, "With a jawbone of a donkey I have slain 1,000 men," atĩ na ikambucuria ndigire ndoraga arũme 1,000. Nĩ acokire akĩmũria atĩrĩrĩ, akĩũria mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, "Kũu kwanyu rĩ mandiscussĩte ũhoro wa kũracia?" Akĩmwĩra, "Nĩ nganeana kanjũ 30. Wona mamenya thimũ ĩno marigwo rĩ, nĩ makandĩha kanjũ 30." Athire mũthenya wa kũracia akĩgwatia thimũ. Judges chapter 5, akĩmera kĩndũ kĩ mũrĩo, kĩndũ kĩ hinya. Makĩmenya tondũ mũhiki ũyũ nĩ amerire, makĩmera nĩ mũrũthi, akĩmera nĩ ũkĩ. Amarorire ũguo akĩmera, "Mwamenya tondũ nĩ mũhithĩtie mori yanyu gwakwa." Akĩrakara, agĩthiĩ agĩtunya Afilisti nguo. Gũtunya Afilisti nguo nĩ gwĩka harambĩ rĩu na andũ, kuoya mbeca cia andũ nĩ kũmatunya. Athiĩ kanjũ icio nĩcio athire kũracia. Best man ũrĩa warũgamĩrĩire ũhiki wake nĩwe wainũkire na mũka. Samson agĩtonywo nĩ ũhĩ, athire agĩcina ngano ya Afilisti, akiuga, "Mũtingĩnjĩka ũguo." Ũguo ngano ĩno ndĩracindwo hatarĩ gĩtũmi. Acinire nĩ tondũ rĩrĩ nĩ atunywo mũka. Mũtumia mũndũrũme mũtunye mũka ndarĩ ngero atangĩgera. Athire agĩcina ngano ya na inyuĩ mũtikũrĩa nĩ ũndũ wa gũtunywo mũka. No atunyirwo mũka nĩkĩ? Nĩwe we exposire. Nĩwe wahingũrire ngurubu. Ngurubu ĩno no ngĩkahingũra gũtuĩke no nginya ũhingũre, to kũrĩ arata marenda gũgũtwara ibuku rĩu. Ndũkareke mũkaguo agĩe access narĩo, rĩtarũrange indo iria ciarehirwo thĩinĩ wa ũthoni wanyu kana amini ũhiki-inĩ wanyu. Nyingĩ ciumaga kwa mũtumia, tondũ atumia nĩ mobilizer. By the way. Indo icio angĩkorwo wĩ nacio nyũmba no ũtũraga nacio, icio nĩ ikũmomora kĩhiko gĩaku. Caria ũrĩa ũkweheria. Nĩwe wegũrire. Yes, nĩwe wegũrire. Ũrandica na kĩ na ndũrĩ kĩndũ ũtwarĩte gwitũ. Ĩni. Koguo rĩ, maũndũ maya, tondũ ũthoni nĩ kwĩhitha, from the word ũthoni. Ũthoni ti publicity. Ĩĩ. Ĩĩ. Kambuni Nĩ ũthoni. Ndagwĩta tũthiĩ tũkaracĩrie mũtumia wakwa, na nĩ ngũgwĩta rĩmwe. Ndagwĩta, ndũgecirie nĩ ngagwĩtia mbia niĩ. Aca. Nĩ tũthiĩ ũkarĩe. No korwo nĩ ũkanengere kĩndũ, niĩ ndingĩneana kĩu. No, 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 no. Icio rĩu no njũkĩririe athuri nacio. Athuri nĩ mokĩrio, kana mũtumia ũrendia soda harĩa nĩ icoke thutha. Ĩĩ. Kana twauma haha nĩ tũkũgera hana. Tũkũgera hana. Ĩĩ, ici 20 nĩ cia mwene mũirĩtu. Athigine. Athithine. No nĩ ithuĩ twa nĩ witũ rĩu. Ĩĩ, ta rĩu ona ingĩkuonia nyamũ yakwa, thimũ yakwa, ndĩna WhatsApp group ya andũ na amwe nĩ ahunjia, no nĩ thata cia ũhoro wa ma, irimũ cia andũ, tondũ mũtumia ũcio ũngĩgakora arũme acio mamũtwarire gwaku, ndwagĩrĩirwo kũmoria kĩũria, tondũ mena share. Tondũ nĩo maracirie. Mena share. Ona amwe marakĩruta mbeca nyingĩ gũgũkĩra, kora mũndũ agĩtũma 20,000. Yani mũndũ ũyũ etereire mbeca ici akaracia nacio. Ĩni. No hau hatakĩrĩ na sense. Ena ũrimũ. Ona ti kaba ngĩkorwo ndĩna ciakwa kando ngorwo. Rĩu ĩyo nĩ level ya chiwawa, level ya chiwawa gũteithio kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Na Agĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũte mbũri ndaragia ndeto ciaka. Nĩ ũrĩ ũguo. Na noho maugaga mũtumia mũthaka ahĩtũkagĩra thome wa Wangĩa. Wangĩa. That means Ngai no nginya akũhe mbũri, no nginya Ngai akũrathime. Onokorwo mwanake aragũranagĩrwo nĩ ithe, rĩu nĩ thithino yaku. Mĩtugo ĩno andũ menayo ya kuoya mĩtoka atĩa wetang'ania, mũgathiĩ na ngari, we ndũrĩ wa kĩrathi kĩu, imwe nĩ gũkombora wakombora, ũgaticia thoni yaku. It is very wrong. Ũronania wĩna ũchiwawa. Rĩu aya nĩ warũmĩra twa discuss mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akũigwo. Waga kũigwo nĩ mũtumia. Parasite. Ĩ, parasite. Yes. Ĩ. Number 9, parasite. Parasitic husband. Yes. Ĩ, ngũkũma. Ngũkũma. Ĩ. Na nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ mũndũrũme atĩ ũrarora mũtumia nĩkĩ enakĩo ũkũmũrĩa. Ona nĩ thoni, ona nĩ hacogi. Ĩno ĩ ti nĩ chana ti ũngai. Eh? Kĩrĩa gĩothe kĩragũrwo kũu nĩ mũtumia ũragũra. Ah, ũcio rĩu naguo nĩ ũrimũ. Nguo cia mwĩrĩ ũgũrĩirwo nĩ mũtumia. Ah. Eh? Atĩ we ndũrĩ kiugo ũngiuga. Ĩĩ, ndũrĩ. Tondũ rĩu rĩ, level ĩyo wagera ti ũngai akũmbĩte wĩ mũndũrũme, then ona ũkĩagĩrĩirwo gũconoka Nĩ ũkĩaria. mũtumia ũrĩhaga school fees. Yes. Nũ ũgũragĩra ciana nginya yani. Ĩĩ, hena gathĩna. Rĩu hau no twĩkĩre disclaimer hanini. Tondũ rĩngĩ no ũkorwo hihi no Ĩĩ. ũkorwo ndũkĩrĩ wĩra kwa ihinda-inĩ Ĩĩ, rĩu. kwa ihinda rĩu. No nĩ ũgũcoka ũkĩ Ĩĩ, and still tũkũcania atumia tondũ nĩ kũrĩ atumia onao marĩ gathĩna. Mũthuri ũcio mũkĩhikania rĩngĩ nĩ arĩ wĩra. Nĩ andũ nĩ mathiaga ũguo maũndũ magekĩka. Mũtũrĩre wĩna a lot of eventuality, maũndũ matamenyekaga. Andũ nĩ mathiaga ũguo ũkahiũkia wĩ mũndũrũme. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo gũtirĩrĩra mũthuri. And I always say this, mũndũrũme nĩ ekũrera mũtumia na ndatangathe. No mũtumia angĩhe irio mũthuri wiki ĩmwe gĩcagi gĩothe nĩ kĩamenya. Ngai. No wacamba. Rĩu naguo ũcio nĩ thĩna. Koguo no nginya twĩkĩre rĩrĩ balance. Tondũ andũ aya mũkĩoyana rĩ, rĩngĩ mũthuri nĩ arĩ wĩra mwega, biacara yokĩrĩte igũrũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID mawĩra maingĩ nĩ magwa. Rĩngĩ mũtumia rĩngĩ kawĩra gake nĩko gaka atĩa? Karũgama. So in that case rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo gũteithania na gũkiranĩrĩria na kuoyana, because life nĩ kuoyana. Do you know he mũthuri wĩrĩga gũkua tondũ nĩ akomba mũka mbeca bilioni 2 mũkarega kũmũnengere? Rĩu thĩna ũrĩa naguo tũkoragwo naguo mũtumia angĩtuĩka empowered, tondũ twĩna kesi cia icio, mũthuri nĩ oire mũtumia ndarĩ mũthomu akĩmũrĩhĩra school fees, mũtumia akĩona wĩra mwegega, akiuga niĩ ndirĩ wa kĩrathi kĩu. That is very wrong, na ndwamũkagĩra kĩrathimo. Koguo he mĩrango ĩtangĩhingũka nawe mũtumia ũngĩthaka na mũthuri waku. Alright? Yes. Atĩ he mũtumia tondũ nĩwe ihinda rĩu wĩna payslip, mũthuri rĩngĩ ndarĩ na mbeca cia hau hau. Oh, yeah. Mũtumia akĩrĩha school fees ya mwana aka make sure nĩ eta nyina, na ndetaga nyina hĩndĩ ĩrĩa mũthuri araka, nĩgetha athiĩ arĩha agoka na karĩthiti kau onie nyina. Kũnyararithia mũthuri, it is very bad. Daudi nĩ ũndũ wa kũnyararithia mũka wĩtagwo Michelle, onire mũthuri akĩrũgarũga akĩina, akĩmũthekerera, akĩmwĩra nĩkĩ ũreka andũ. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩa kũnyararithia mũrũme, amũkĩrire roho wa ũthata. She became barren. Koguo still nĩ wega tũmenyerere ngoro cia athuri aitũ, tũmenyerere dignity ya athuri aitũ, tondũ ũcio nĩwe kĩongo gĩaku. We wĩna mbia, tiga you know, kũrĩ atumia mena mbeca Mekuo. Na mbeca icio nĩ atũmagĩra kũnyarira na kũnyarara ithe wa ciana ciake. Ona akoya ciana na agaciĩra tiganĩrie mũtingĩthoma. That is very dangerous. Ũkoraga nginya rĩngĩ mũthuri nĩ arwarire cukari. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ ũremi wa biũ. Na kambuni to wagweta cukari, nĩ wona arĩbia wonaga barabara nĩ anini mũno arwaru cukari. Andũ arĩa arwaru makĩrĩ kanitha, ahunjia aingĩ kĩrĩa kĩramoraga kĩhinda gĩkĩ akĩrĩ cukari. Ndakora nĩ cukari. Othe matũragio. Ũngĩthiĩ kanitha ũrie nĩ arĩkũ mena cukari, BP 80%. Na nĩ rika rĩrĩ inini. Ĩni. Ona wathiĩ kũrĩ andũ aya akũrũ aingĩ Ona mekuo. Makuanĩtie maũndũ. Tondũ tũtirenda gũikara mũtũrĩre liquid, we let it really go, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mataratũteithia ona twamaiga. He maũndũ tũtangĩ solve na tondũ mũtũrĩre ũyũ tugaga tũikaraga o mũthenya o mũthenya nĩ ũrĩ mathĩna maguo. No nĩ ũru ũmwe witũ gũteng'eria mũndũ ũrĩa ũngĩ kaburi, tondũ no ũhikie mũtumia ũhana wa Loti. Nĩ ũru ũmwe witũ gũteng'eria ũrĩa ũngĩ kaburi. Ĩni, na still andũ maririkanage atĩrĩrĩ, ũmwe wanyu ndakona kaburi wa ũrĩa ũngĩ. O mũndũ akona gake. O mũndũ akona gake. Koguo ihinda rĩa kũherithania hatirĩ. Nĩ we nĩ ũkunĩke marima, nĩ ũteithie, tondũ kĩrĩa mũreka rĩ, ngerenwa nĩ mũkamũkĩra. Nĩ ũreri na gwaka mũciĩ wanyu. Koguo wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme, you cannot afford to sit on the fence. Sitting on the fence nĩ idiomatic expression, nĩ kuga ũikarĩte hau wĩrorere gathuri gakĩgwa, kĩraga andũ reke ciume nene. It is very dangerous. Nĩ ũru. Ĩĩ, wĩ mũtumia wĩ mũthuri nawe nĩ ũrenda mũkaguo agwe, agwa ũgũteithĩka na kĩ? Gũtirĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ. Ũkĩraga ciana nyũkwa nĩ mũrũri, nyũkwa hana, over my dead body. Ndũĩ nĩ no ũkue mbere ũgatigĩra ciana ciaku thĩna, maingate mamu wao, mami wao. Tondũ nĩ wamahandire mbeũ nĩ ĩyo. Wamahandire mbegũ ĩyo. Yes. Ndũĩ mũtumia ũyũ no wone thĩna mũthuri ũcio angĩkua ũingatwo kũu. I have a case ya mũtumia waingatirwo nĩ ciana ciake, ciamwĩrire wakati mbuyu alikuwa hai tulikuwa tunakula, tuonie kĩrĩa gĩatigwo bengi. Gũthiĩ bengi gũtirĩ, nginya harĩa maikaraga nĩ bengi, mũgũnda ũcurĩtio taito bengi. Mũtumia ũcio kwa arũgamĩrwo nĩ AP agĩthamio. Aume kũu. Aume kũu nĩ ihĩ ici ihana ta cina ũnjakoyo. Ĩ. Rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa ũreri rĩ, tũtikanende kũhũthĩra ciana tarĩ ngathĩ. Kĩheo kĩrĩa ũngĩhe ciana ciaku, mũtumia ũyũ, nĩ kwĩnyihĩria ithe wao, tondũ gũtirĩ mũtumia ũngĩrathima ciana, kĩrathimo gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũthee. Koguo e mũkũnũi ndarĩ kĩ kana kĩ, but we are avoiding that spirit ya gũkorwo wĩ chiwawa. Rĩu nĩ kũrĩ andũ genuinely watonyia thĩinĩ wa kĩhiko, and we would also say age is not a limit, tondũ no wĩkore mũtumia waku nĩ mũkũrũ na mĩaka 10 gũgũkĩra. That one, tũtingĩtinda tũkĩrehe thĩna. It's okay, nĩ wendo wa mũtonyire maũndũ-inĩ marĩkũ. No ũkore rĩngĩ nĩ wathire ũkĩhikia mũtumia wĩna mwana, and actually no rĩu ti ciana, tũtiraria ũhoro wa ciana, tũraria mwana. That one not to understand, no kĩ adapt mwana ũcio, no kĩmũtua nĩ waku, to kũrĩ ithe mũreri. Ona Jesu nĩ kĩonereria kĩega, gũciarwo gwake ndarerirwo nĩ ithe mũmũciari. Aca. Ũyũ arĩ mũreri na nĩ ateithĩkire mũno. Ĩ, tondũ thahabu ciarutwo nĩ andũ arĩa ũgĩ a njata rĩ, ndiũĩ kana nĩ atumia acio nĩ ama andũ acio a njata metagwo these, the Midianites. Rũrĩrĩ rwa Midiani rĩ, Amidiani rĩ, maciarĩtwo nĩ mũtumia wa gatatũ wa Abrahamu wetagwo Ketura. Ketura. That is Ũhĩndĩ, China. Andũ acio othe rĩ, andũ acio othe mahũraga biacara maumĩte kũrĩ mũtumia ũyũ wĩtagwo Ketura. Na nĩ ahũri. Nĩ ahũri biacara. Mũno. Megatũ. Ĩni. Ĩto maragũra Juthubu, makamũtwara kũrĩa kwa Potiphas. No rĩu ithĩramu rĩ, aya me mbara, andũ aya metagwo bila sababu rĩ, nĩ a mũtumia ũyũ wa ũkombo Hagari. Ũyũ. Ĩ, Hagari. Ũyũ waingatirwo. Waciarire Mũismaili. That is a generation. Generation ya Christianity ĩno ya Isaka. Ithaka. Ĩ, yaciarirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Sara. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ketura nĩwe waciara. Nĩ Kamnish Pateni, nĩ wacio rĩu. Kaba tũngĩakĩrĩa wa mwena wa Ketura mũno. Ĩ, we aciarire onjoria. Ĩ, nginya mena indo nginya bũrũri. Ĩ, biũ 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 biũ. Ĩ, China, Bangkok, kũu guothe. Nĩ mũhĩrĩga wa Ketura. Ndeto ĩyo yaumana nakũ? Ĩyo yuma namba 9, tũkwaria ũhoro wa parasite. Ĩ, parasite. Yes. Rĩu rĩ, Ngai atũteithie, tondũ namba 10 rĩ, nĩ mũthuri ũrĩa mwega, ũrĩa wĩtagwo mũthuri ngamini, ũrĩa ũdescribĩtwo, tondũ thĩinĩ wa Bible ndĩarĩtie mũno ũhoro wa mũthuri, yarĩtie ũhoro wa mũtumia. Proverbs 31, mũtumia ũrĩa ngatha angiuma kũ nĩ acaragia mũgũnda kaburoti na akagũra. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ mũtino mũnene mũndũrũme gũthiĩ gwaka kwa mũka. Hau nĩ hau hena hinya. Nĩ horu. You do that at your own risk. Nĩ horu. Ĩ, wanyita ũhoro ũcio? Nĩ horu. Na nĩ horu ni. Atĩ rĩu niĩ thiĩ ngake kwa my wife. He pastor tũrekeire harambĩ, ndakĩte kwa nyina, kwa mũka, akĩte kwa nyina wa mũka, tondũ nĩ mendaine mũno, nĩ andũ ametaga babe babe. Kwa jamani. Nyina arathire bengi arahoya rũni, bengi ĩyo ĩramũreheire marũa. Hau akĩte nĩ marenda kweheria structure ĩyo na nĩwe wakire. Marenda gwaka nyũmba ĩtagwo commercial. Ĩĩ. Na nĩ matingĩmũiguĩra tha. Matingĩmũiguĩra tha. No nĩ mũka ũcorete maũndũ marĩkũ? Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũgwati mũnene. Atumia arĩa wonaga ona next of kin ndandĩkaga mũka, aga kwandĩka nyina, andĩkaga mwana wake, nĩ ũgwati mũnene mũno. Athuri. Ona atumia. Ona atumia. Ũngĩona mũtumia nĩ wamũhikia na ndenda gũcenjia rĩtwa rĩa ithe, ithe etagwo Kariũki na we wĩtagwo Njoroge, ndarenda gũcenjia rĩtwa. Kariũki. Ĩĩ, atũraga etagwo Mrs Kariũki, iko shida. Hena gathĩna. Because ũremi wonekanaga thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, ĩtagwo open rebellion. Na kambũri rĩtwa nĩ rĩrĩ kĩhumbĩri, rĩtwa nĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo progeneration, rũciaro rũrũ nginya rũrũ rũngĩ. Na nĩkĩo gũtirĩ mũndũrũme wĩna mũtwe mwega ũhetwo kĩrĩra kĩega kĩa Ngai wagĩrĩirwo gwĩtanio na nyina. Ta rĩu niĩ tondũ kambũri ũnjũĩ ndirĩ baba, njĩtagwo Mũrage Nduta. It is very bad. Rĩtwa rĩkuĩte maũndũ matatũ, na arũme arĩa othe metanagio na manyina nĩ matunyagwo ciana icio. Ũhikagia mũtumia nĩo mena ciana irarerwo nĩ arũme angĩ, nĩ ciaku no ndũkahota kũrera, tondũ wa mbere progeneration, rũciaro rũrũ nginya rũrũ rũngĩ. Let me tell you, nĩwona Jesu agĩciarwo, generation ya Jesu ndĩathire kwa Mariamu, onokorwo Juthubu mbegũ yake tiyo yaumĩte kwĩ Ngai. Generation ya Jesu ĩthiaga kwa Juthubu. Nĩwe rũgano rũu, tondũ rĩtwa rĩkuĩte maũndũ macio matatũ. Number one, kĩhumbĩri, covering. Nyũkwa ndangĩkũhumbĩra. Nyũkwa angĩgũciara na ndarĩ na mũthuri, kĩhumbĩri gĩaku nĩ ithe, that is guka wao. Kaguo. Okay. Guka nĩ akorwo we wĩ mwana namba igĩrĩ, nĩ waciarwo, you are second born, you are second born, eh? Mũrũ wa nyina eho. Brother yake. Na nĩkĩo rĩtwa wagĩrĩirwo korwo mamu wanyu ndarĩ mũthuri, wagĩrĩirwo wĩtwo baba wao. Taũni njĩtagwo Mũrage. Na wauma kĩhumbĩri, koguo andũ aingĩ rĩ matirĩ na covering. Matirĩ. Tondũ mami wanyu ndangĩkũhumbĩra. And I want to say this, na ndigwĩtigĩra, nĩ njũĩ ĩno nĩ mĩguĩ ndĩrathiĩ kũrekereria. Ii nĩguo. Ona wĩ mũcirika gũkorwo humbĩrĩtwo nĩ mũndũ mũka, ũrĩte biũ. A woman can never cover you. Na atumia aingĩ arĩa mendaga gũtuĩka mabishopu na ahunjia megatũ aingĩ, aga gũkiria mũthuri nĩ kũraga moragaga, na kũraga nĩ maita merĩ, either ore, that is death, ahunjagie na mũrũme muoyo, kĩu ti kĩhunjio. Kĩu ti kĩhunjio. Na ũngĩrũmĩrĩra mũtumia wa gĩthemba ta kĩu, roho ũrĩa naguo nĩ wa Jezebel. Aingĩ ao nĩ mekũhana ũguo. A woman the keyword, a woman cannot cover you. Mũtumia one bishop ũgĩũka gũkũhingũrĩra nyũmba nĩ wora. Ĩkaĩ wahunjia kĩrĩkũ gĩkĩ, pastor? Niĩ ndirarũmĩrĩra tu marũa ma Paũlũ. Aca. Atĩ atumia matikaragie. Aca. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Paũlũ no aratwĩra thĩinĩ wa Korintho 13 verse 40, maũndũ mothe mekagwo na kĩharĩro. Let things be done in order. Mũndũrũme nĩwe wĩna maguta. Alright? Yes. Kamburi ndĩra imagine atĩ kanitha ũrĩa ũthomaga mũtumia nĩwe ugaga akuoyaga kũbatithie. Maumbire ya mwanamke ũrĩa ũmbĩtwo ũkũgwa rũĩ. Arĩ o hau. Arĩ o hau. Kana mũgũ inyuĩ. Kũmwĩrorera ũguo tu nĩwanjia kwenda. Na ti kwenda ũrenda, nĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Nĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ kĩgerero. Hatirĩ cover. Hatirĩ cover. A woman can never give you a cover. Na niĩ ndauga ũguo ta bishop tondũ kũrĩ atumia maraheneka. We ũgeciria tondũ nĩwahingũra kanitha hau, nĩwahingũra kanitha hau, atĩ rĩu nĩwokĩra mũno. Even men. Aru? Arũme arĩa meĩtanagia na manyina mao. Yes. Nĩ matunyagwo ciana. Na nĩ mahĩtia. Kaina nĩ ndeciria ũguo kũrĩ matunyĩtwo. Na nĩ arata akwa. Rĩu ũhoro ũcio wĩho. Rĩtwa nĩ so spiritual. Wahĩtania na mũrũme guo wora kwa mũthuri, watuĩte mwana waku. Wathi wa mũcenjia. Wa mũcenjia. Ririkana ndakũrutĩte thakame, nĩ wacenjia mwana ũcio thakame. Ũguo ndũngĩkana thakame kanua-inĩ gaku. Wacenjia rĩtwa, no ndũnacenjia thakame, ndũnacenjia mahĩndĩ tondũ mahĩndĩ nĩ ma mũthuri, ndũnacenjia mĩkiha, ndũnacenjia maũndũ marĩa matano ndakwĩrire. Wacenjia rĩtwa, mwana ũcio gũtũra na mbara. Rĩtwa to gũcenjio rĩcenjagio ũguo kĩenyenji. Cover ĩyo nĩ namba ĩmwe. Namba ĩmwe. The man give you the cover kumania na hau na ndauga ũũ, physical and even spiritual. Tiga kwerio nĩ mũndũ atĩ gũtirĩ roho wa mũtumia, atĩ rĩu gũtirĩ mũyunani. Na rĩu gũtigũcoka gũthuranio mũndũrũme kana mũndũ wa nja. Njogo kĩhĩ nĩ kĩhĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjiguithia gĩkĩ kĩhĩ. No, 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 kĩhĩ nĩ kĩhĩ. Ona mĩkĩre yakĩo no ũrĩona arĩ ona ũhĩ. Mũtumia nĩ mũtumia, my brother. Ĩ. Atĩ ta rĩu niĩ gwakwa gũtuĩkage atĩ mũtumia wakwa nĩwe ũrandurithia marua nyũmbe moko. Macio nĩ maheni. Macio metagwo maheni. Ĩ, kũu nĩ kũheneka. Na nĩho andũ mathirĩire. Kĩrĩa gĩ thahu rĩrĩa gĩgatonya harĩa hatheru Harĩa rĩ, hatheru. tũtige tũtigane na ndeto icio. No ndakwĩra ũguo, brother, nĩ ũgwati mũnene. Tau nĩ njĩra ya gũthiĩ kanitha ũmwĩtwo pastor nĩ mũtumia ena ihu, arũgamĩte ihu rĩa kinya iniũrũ, arũgamĩte na ndarĩ na thoni. Aratua matũ. Ĩ, andũ mamwĩroragĩre akĩhunjia nĩwe na kwanza kanitha icio ikinyaga level makamwĩtaga mamu. Mamu na mamu wanyu ũramwĩta mathĩ, ũraheo mamu. Niĩ ngaigua mũndũ akĩnjĩta baba, niĩ ndirĩ thoguo. Acha. Aca, of course onokorwo ndĩ thoguo kĩroho, ndwagĩrĩirwo kũnjĩta kĩũndũ kĩho ũnjikie mathĩna-inĩ. Ĩ. I'm a spiritual father, I agree that. No ti ũhoro ũcio wa kũhana atĩ tarĩ kũ intimidate, ũra intimidate. Ona ndũranjĩta daddy, ũranjĩta papa. Nĩ guoya. Ĩ? Nginya nĩ ndĩra- Na wonage andũ arĩa mareta andũ nĩ ta ciũgũ, nĩ andũ akũrũ ũreta mũndũ Mũnini. mũnini. That's it. Ona ndaciarĩte, Oh, that's it. ũmwĩtage mamu. It is very dangerous. Of course you have a spiritual father ũrĩa wagĩrĩirwo kũhe gĩtĩo. So having a spiritual dad is no problem. Thĩna nĩ kũ abuse rĩtwa rĩu, ũkoraga nginya ũreta thoguo mwanake tondũ atĩ nĩwe ũkũhunjagĩria. Ĩ, nĩguo. So the cover number 2, identity. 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 Na ni very powerful. Very, very powerful. What is your identity? Umĩte kwe, wĩ waku. Kambũri wa Maina. Ĩ. Na nĩho arũme, athuri a Gĩkũyũ maracariria identity ciao. Wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Umĩte kũ? It is very, very important. Of course our identity is in Christ. Identity yaku rĩ, nĩ ya mũndũ mũka. Ndio maana uko na umama mingi hivi. Then the last one and not the least, pro generation. Kaburi tauga pro generation. Pro generation. Rũciaro rũrũ nginya rũrũ. Rũciaro rũtiumaga kwĩ mũtumia. Aca. Atumia nĩ atuga kwene. Ĩ, tondũ nĩ gũkokaga. Nĩ gũkokaga. Pro generation. Rũciaro rũrũ rũtheremaga kuma kwĩ mũtumia, kwĩ mũndũrũme. Akatwarĩria generation after generation. A generation does not come from the woman's side. Pro generation ya Jesu rĩ, generation ya Jesu ũngĩthoma Matthew 1 rĩ, ndĩgwetagwo kwa Mariamu. Aca. Mũndũ ũrĩa tũgwetetwo kwa Mariamu nĩ ũmwe. Cousin yake Elizabeth. Nĩ ũndũ wa kũciara tu Johana, ũrĩa wokire gũthondeka njĩra. But the rest we don't know. Cũcũ wa Maria nĩ ũmũĩ? Ĩ guka wao. Ĩ wa Jesu. Hena guka wao rĩu. Wa Maria? Wa Maria nditũtimũĩ. Tũtakiũĩ. Tũtiũĩ. That is the end. Ĩ, That tũtimũĩ. Tũtimũĩ. No tũngĩũka mwena wa Jesu, nĩ tũkũmamenya. Tũrathiĩ, tũgathiĩ, tũgathiĩ nginya ũgakora nginya ũgakinya nginya kwĩ Daudi. Ũgakinya Boaz. Obed. Ĩ. Jesse. You get to that. Ũgacoka ũgathiĩ gwa cũcũ, ũgakora gwĩ cũcũ wetagwo mũmaraya wetagwo Rahabu. Rahabu. Woĩkaine kũrĩa Jeriko. Mũno, mũno, mũno. Arĩ wa kwa Juthubu. Ĩ. Ti kwa Maria. Aca. Ĩ. Arĩ ona arĩa marĩ kũga matiũĩkaine. Maraya ma kwa Maria matiũĩkaine. Na rĩu haha nĩho haratũma. Matiũĩkaine. No mwena ũyũ ũngĩ. Haha nĩho haratũma tondũ mũthĩ Kwa twarĩ- baba, kwa mũthuri. Rĩu tũchiwawa tondũ nĩho twarĩrĩria ũhoro topic itũ yuma chiwawa rĩ, nĩ kũhika makĩhingĩte. Generation rĩ, rũrĩ rwagĩthira. Rũthiragĩra hau. Tondũ wona waigwo nĩ mũtumia ũcio, ciana igetanio na kwao. We ndũrĩ mũndũ. Wĩ mũkunĩke and you are finished. Hallelujah. Nĩ kĩeha. Atĩrĩrĩ, ũguo niĩ, ingĩ to nginya ndĩĩtanie na mami, no ndĩĩtanie na guka. Ĩtiguo? Mamu wanyu ndangĩkũhe kũhumbĩri. Ndangĩhe cover. Ndangĩkũhe kĩndũ kĩu gĩtagwo identity, ndangĩkũhe kĩndũ kĩu gĩtagwo pro generation. Pro generation. Nĩ wongire na agĩgũkua. Na nĩwe mwanyitithanĩtio nake kambũri gatagatĩ ka nda yaku nĩ ũrĩ mũkonyo. Mwanyitithanĩtio na maitũguo. No we ndumĩte kũu, mbegũ yaumĩte kũu kwĩ mũthee. Tuma number 10, mũthuri mwega. Ĩĩ. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa mũthuri mwega. Mũthuri mwega akĩrĩ mwega. Tũkwaragia ũhoro wa mũthuri mwega. Ĩĩ. Thĩinĩ wa athuri arĩa othe tũrataraga. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo na P iria twagwetire ithano. You provide, you are the president, you are the priest, you are present and you command a lot of respect. Ĩĩ, na nĩ wendete mũciĩ waku na nĩ ũmatĩĩte ciana ciaku na mũtumia waku and you are building a home. Mũciĩ kĩrorerwo, mũciĩ andũ tũngĩruta naguo. Ndũrĩ kĩmere kĩa mũndũrũme. Alright? Ĩĩ, ndũcumĩkagĩra indo ciene. Ĩĩ, ndũrĩaga indo cia werere. Nĩ gũthũkũma ũthũkũmaga Nĩ na thithino hinya. yaku, hallelujah. Ĩĩ, rĩu ũhana mũtumia ũrĩa ngatha ũkĩraga tene ũgacaria kĩo gaka. Ndeto ĩyo yoka nĩ tondũ nĩ tũkwendaga kũhatũra andũ. We wakĩte kwa mũkaguo roka gũthama Sunday ĩno tondũ nĩ ũkona ũrĩa hatahana. Sunday nĩ kwega. Tĩra kanitha ũthame. Ĩĩ. Ona nyũmba ĩyo ũrarĩhĩrwo nĩ mũkaguo icio nĩ ũkarĩha. Indo cia mũtumia ti cia tũhũ. Kai mwana. Tiga gũikara wĩ chiwawa. Aiguo marĩ aingĩ. Be responsible. Ĩtĩkĩra gũikara level yaku. Gĩa na responsibilities. And accountability. Indo icio nĩcio ituaga mũndũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuke Bwana wa majeshi. Thĩ ĩno- thĩ- thĩ ĩno- thĩ ĩno- thĩ ĩno nĩyokeirwo atumia yokeirwo ũ mũndũrũme. Much as we are empowering a woman, mũndũrũme nĩ a take charge no level yake. No level yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. No niĩ ndigũkũhitha. Kwĩ maũndũ ũratũma njũhĩge mũno itaroĩ. Hallelujah. Nake Ngai agakorwo nĩakũhete ũgĩ ũcio. Nĩguo. Nĩ ũndũ ũrĩa ngũkũhania atĩrĩrĩ, wendaga gwĩtokaga. Tondũ maũndũ mangĩ tũngĩkamenyera. Rĩu ndĩũngararie. Na rĩu rĩ, harĩ ũndũ ingĩenda gũtarĩria wega. Nĩ ũrangenia mũno, nĩ mĩtarĩrie, nĩ ũrĩa ũratarĩria. Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩigua atĩ arũme arĩa megwatanagia na manyina mao, kana meĩtanagia na manyina mao, one ta atarĩ guo, no nĩ wega ũgathikĩrĩria. Statement ũrĩa ĩkĩte atĩa? Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtakararanĩtie rĩ, nĩ wĩtĩkanĩrĩtie naguo. What you have not disputed, you are in agreement with it. Rĩu ũgũkararania tũtinde haha tũgĩkararania ĩhĩ ata niĩ nyendete mami ndo, you know. Gũtirĩ mũndũ ũthũire nyina. Gũtirĩ mũndũ ũthũire nyina na tũtirenda gũtigithũkania andũ na kwa manyina. And of course no korwo mamu wanyu nĩ a contribute part nene gũkũrera gũkĩra thoguo. But the order of God nĩ ũkorwo na identity and progeneration. Order. Order ya Ngai. Alright? Nĩ ũkorwo wĩ na kĩhumbĩri kĩa mũndũrũme. Na gĩkĩ twauga physical and even spiritual. Ona kanitha okorwo pastor wanyu nĩ mũtumia, make sure mũtumia ũcio e rungu rwa mũthuri wake. Wake. Harĩ ũhoro wa covering ndĩaragia ũhoro wa gĩtambaya. Aca. Yaragia atĩ mũtumia akĩratha rĩ, akorwo na gĩtamba, ti gĩtambaya kĩu, kĩraria ũhoro akorwo e rungu rwa mũthuri. Na akorwo nde rungu rwa mũthuri, akorwo e rungu rwa mũhunjia mũndũrũme, ti mũhunjia mũtumia. No ũyũ nĩ ũremi, na ũremi ũyũ mũno wĩ Kenya ndũrĩ mabũrũri maingĩ. It is a rebellion Na spirit. kũhũthia. Na kũhũthia. Tondũ nĩ katiba itũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Alright? Na nĩ ũkũigua mũtumia akĩng'eng'ana akiuga mũndũrũme angĩtuĩka werũ mweherere. Rĩu aya nĩo macingo matha arĩa marora mĩciĩ yao magathiĩ kwanjia kanitha. Na gũte mĩciĩ ya arĩa angĩ. Ĩni. Na warũmĩrĩra mũhunjia ũtarĩ value ya athuri, ona we ndũkagĩa na mũciĩ. Ndũkagĩa na mũciĩ. Ũtarĩ na value. Ĩĩ. Kĩongo kĩu kĩrũgamĩte mũndũ ũcio wĩ rungu rwake okorwo nĩ mũthuri ũhete mũka gĩtĩo, ũgũkorwo wĩ mũrathime mũno. Nĩ arĩ value ya ciana. Ndĩrona nginya ciana ingĩ ikĩrũgama television-inĩ openly ikaruma ithe. Na ũkauga ũcio ti baba. Cierwo nũ nĩ mami wao. Nĩ maramaruma mũno. Tondũ ararũmĩrĩra nyina. Ona nĩ marahũrwo. Nyina nĩ arahota kũ avoid maũndũ marĩa, no ahote kũmateithia. Na nĩ amateithĩtie. Rĩu marona nyina tena hakiri. Ũngĩaga kũrũmĩrĩra thoguo, ona okorwo nĩ mũkũnũ ndarĩ kanyamũ, ũrũmĩrĩre nyũkwa. You know, Thimo 22 verse 23 verse 22 ĩrauga thikagĩrĩria thoguo ũrĩa wagũciarire. Mũgũciari. Na ndũkananyarare nyũkwa, ona atagĩtarania. Ũthikagĩrĩrie ũ. Don't listen to your mother. No, don't. Ona heragwo atĩrĩrĩ, thikagĩrĩria thoguo mũgũciari. Na ndũkanamarurũke, ndũkanamũrurũke ene mũkũrũ. Hau nĩ ha nyũkwa. Na ndũkanarurũke nyũkwa. Ona e mũkũrũ. Ona e mũkũrũ. Rĩu part ya nyũkwa nĩ kwaga ndũkanage kũmũteithia, no ti ũmũthikĩrĩrie. You listen to the authority. That is the ciana nyingĩ ithikĩrĩirie manyina. Yes, wĩ mũnini nĩ warũmĩrĩire, nyũkwa. Tondũ nĩ akuonirie kũrĩa mũgũthiĩ gũikara. Thoguo nĩ wa gũthikĩrĩrio. No, and you know what? Andũ aingĩ arĩa matũranĩte kwa Bida, matũranĩte magoti-inĩ, Ciana igathomithio kĩa hinya, mũtumia akahũthĩra magoti kana watho kũnyamaria ithe wa ciana. Ciana icio itirĩ na kĩrathimo, igathoma na itigeteithia. Tondũ ithe arutire wĩra ũcio kĩa hinya. Yes. Na watho na e mũrakaru ngoro. Mũndũrũme ũrĩa wothe ũnyitagwo mĩgwate athiĩ akagũre mũka kĩa hinya, tondũ kwĩna arũme a gĩthemba ta kĩu, ũkona rĩu mũtumia nĩ atuĩka so nagging, atũraga kũinagĩra ndũrĩ wa ngũra. Mũndũrũme wothe ũtwaragwo akagũre mũka kĩa hinya, hau hatirĩ kĩrathimo, ngoro yake ĩtendeire. Twanyita ũhoro? Mũtumia ũngĩkorwo na mbia na nĩ ũrenda gũthiĩ ũkaracĩrio, nengere mũthuri mbia, mũnengere, ũmũheithie gĩtĩo, athiĩ agakũgũre. Ti atĩ we nĩwe mwenyewe. Mũtumia ndegũraga, waikia gĩkuũ ndahi. Haleluya. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na no nyende hĩndĩ ĩngĩ tuoka rĩ, tũkarĩrĩria ũhoro wa mũndũrũme wothe ũnyitagwo kĩa hinya athiĩ akagũrane Bas. Ndarĩ na kĩrathimo. Kĩu nĩkĩo tũraria. Hatirĩ kĩrathimo. Nĩkĩo tũkaria. Haya, atĩ kana mũndũrũme wothe wa bocirwo gũthomithia ciana ciake through igoti, ciana icio itirĩ na kĩrathimo. Perfect. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũrinũ, na Ngai akũrathime. Amen. Namba yaku ya thimũ nĩ 0 ya thimũ nĩ 0723 24 11 24 11 20. 20. Ĩyo nĩ 0723 24 11 20. Na yũkaga Peter Mũrage, nĩyo ya M-Pesa. Nĩyo ya M-Pesa. 0723 24 11 20. Mũndũ ũngĩigua no agũrĩre mũtungatĩri tũmaĩ. Tũtithũraga tũmaĩ twa kũnyua. Wetũ tũtiũkaga gũkũ gwĩtia Aca. mbia. Aca. Mahiga marĩa twaikia rĩ, nĩ maritũ. Nĩ maritũ. No rĩu mahiga macio twaikia nĩgetha tũteithũre andũ, andũ matige kuona thĩna. No nĩ point nene mũno. Ngai witũ amũrathime mũno. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngũrĩ na mũtungatĩri, kũngĩhotekeka okage maingĩ. Asanteni. Thank you.